Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tugaga Kĩmũrĩ gĩkanjia na gĩthiĩ na mbere na ona gĩaikĩria na ona rĩrĩa twĩ recess. Ngurubu ĩno ĩkũrehagĩra Kĩmũrĩ nĩ ingĩ mũno, mũthenya ũmwe tũrĩkuonia behind the scenes. Nĩ andũ akeni mũno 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 mũno. Karibu sana matanya maitũ, mũthenya wanyu nĩ wanjirie o wega. Njambaĩra. Kũhana atĩa? Atĩ ũkauga thaa na kĩratũ na mũcibi na tai. Mano marĩa feasible. Na mbete. Ciothe. Citwarane. Ciana cia Ngai. Ĩndĩ akwĩrire twamena waganu ũrĩa Ngai arĩũkaga. Ĩ. Na Macharia ndĩraramenya ũguo. Nĩ wakiri ũyũ wĩtagwo Macharia? Wakiri? Nĩ ũmũĩ? Nĩ mũno. Na wakiri akoretwo ena inegene. Macharia ndamenya inegene rĩake harĩa rĩraumĩra. Onawe wĩkuo mũno. Thank you. He mũndũ ũraugire atĩ twamenyanire rĩ. Ĩ. Tondũ chemistry ĩno nĩ ĩmamakĩtie, ndĩramwĩra atĩrĩ, twamenyanire mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Mũno. 2005. Mũno, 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 mũno. Rĩu mĩaka mĩingĩ, koguo mĩrĩ ũgatwehagĩrĩra barabara rĩrĩa tũracemania gũkũ. Kwĩ amwe ao mararuta wĩra haha nĩguo maciaragwo. Ndakwĩra mo. Kwanja tũngĩ mĩrĩ, coro, na ũngĩ. Harĩ andũ angĩ maigana Ona ũna, Mose Kevin. ngwĩciria. Ĩ. Tũthiĩ na mbere. He kandenge, Jimmy. Ĩ. Acio nĩ maciaragwo. Lydia aranjĩire atĩ 2005 arĩ tu. Ndũraimagine. Ndĩracemania na mũndũ anjĩra atĩ 2005, atĩ ndoĩ kwarĩ na referendum. Atĩ 2005 Machungwa na arĩ marigũ tu. matiũĩ. Ĩ. Ĩ. Anyway, Tũtagwo karibu. pre-stories, icio pre-stories. Na nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ wakiri wa Home Gĩkonyo, e Asante. kũrĩa Nyĩrĩ. Aha. Njĩra ngũgeithie mũno mũno, tũkwarĩtie nake na kaũndũ kamwe ngwendaga kũnyita kegemaine na ũhoro ũyũ wa kahũa. Ĩ. Wageithio nginya na Morris, Morris, wa Rũingĩ. Nake Very nice. kũrĩa Nyĩrĩ na njĩra Very ngũgeithie nice. mũno mũno mũno. Andũ nĩ makenete. Ĩ. Tũcoke tũrĩoyaga issue ĩrĩa ĩretwo njogu. Na tũrera andũ atĩrĩrĩ, gũtirĩ rĩaraga na rĩtiotwo. Na rĩtiotwo. Rĩrĩa mwathiĩte gũtuĩka thura ũkamũikagia kura, mũtendio ũhoro wa kahũa. Ĩ. So issues mwatuĩkire preoccupied na kĩama, no mũkĩaga kũrehe, na mũtiagirĩtio na hĩndĩ ĩyo kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Nyĩrĩ twĩna kura ngiri magana mana. Ithuĩ tũrenda A, B, C, D. Kiambu twĩna kura cigana ũna, maya nĩmo marenda. No kwarĩ mũndũ witũ, kĩama gitũ. Nĩkĩo issues icio. Gũtiarĩ issues, issue Yes. based. Issue based politics. Mũthenya ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ kahũa, na kahũa karacenjanio na kĩ? Kahũa, thikũ ici nĩ gakamunywo. Na gũgacoka tũkona gwatuĩka nĩ mburoti thiagĩ thiagĩ. Ĩni. Na ũhoro ũcio ũgathira. Rĩu kwĩna mũtumia ũraikaririe kahũa gake mũkũrũ. Ĩ. No araigua acoke nyũmba ĩ, akanyue gatubia. Aracũnga riko. Ĩ. Gũgĩkĩa, agũrire gake nĩ kagethirwo. Ĩka. Ĩka ng'ima. Ĩka ũkarigwo atĩrĩrĩ, o kũinama ũguo na gũkĩra ũguo, agakora nĩ kamunywo. Na ũgacoka ningĩ ũgakorwo atĩ nĩ karaiywo mũno, mũno, mũno. Na nĩ wega, wĩ handũ harĩa hothe ũratwĩrorera, wĩ mũrĩmi, wĩ mũgũri, twandĩkĩre, aria na ithuĩ, twĩre kwanyu kahũa nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Twaigua kũrĩa kũgũmĩirwo mũno, nĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga, kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a, kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Kĩrĩnyaga in fact, na arĩa maikaragia iganda ici cia kahũa nĩ amaku mũno mũno, na nĩ maroria thirikari yũkĩre na ĩtuĩke ya kũmagitĩra, tondũ o gũtirĩ wiki ĩrahĩtũka matahũrĩtwo nĩ andũ maroka kũiya kahũa. Koguo kena mbeca, ũngĩona akĩiywo, kena mbeca. Niĩ ona nĩguo tũnyite ageni aitũ, hena kaũndũ kamwe itarĩ ndetĩkania na Agĩkũyũ. This kĩũndũ gĩkĩ moigaga atĩ ithuĩ twendaga o kũigua kwĩna ũthamaki ũratũgitĩra nĩ ũndũ wa indo citũ. As if matirĩ kĩndũ manegotiataga. That is number one. Number two, Maiko rĩ, ndemu ciao nĩ irahũrwo, kahũa kao Nĩ kũmunywo karamunywo. Marĩ kĩ? Marĩ ũnene-inĩ. So the Marĩ question is, ũnene-inĩ. ũkoragwo ũrĩ wake. Na Icio ningĩ nĩcio ona gwa argument. kahinda gatarĩ kũnene hihi tabarĩra-inĩ ĩno no tũgũikara ũguo na twarĩrĩrie nyingĩ ona ũndũ wĩgiĩ cai, no ũmũthĩ nĩ Ũhoro cia wa kahũa. cai. Mũthenya wa ũmũthĩ, twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ kahũa. Wa mbere, gwitũ gũtikĩrĩ kahũa. Ũngĩthiĩ Nyĩrĩ, No kĩeni gũtarĩ kahũa. Nĩnjũĩ mheshimiwa nĩ agũgĩtwĩra. Twĩna Ann Njũgũna kuma nĩwe project coordinator Solidaridad. Karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ kũrĩ arĩa marakwĩrora na arĩa marathikĩrĩria. Ũtũgeithie no ũtwĩre Solidaridad yana deal na ũhoro wa kahũa kuma rĩ? Thank you muno, Bwana Ndiritu na Bwana Maiko. Karibu sana. Asante sana. Wanjiru wa Njũgũna nĩrĩo rĩtwa rĩakwa na ndutaga wĩra na Solidaridad ĩrĩa nĩ NGO, na Solidaridad is ĩkĩanjĩrĩria East Africa yanjĩrĩirie nĩ ũndũ wa kahũa. When we started in 2008, twanjĩrĩirie nĩguo tũteithĩrĩrie arĩmi maũndũ-inĩ megiĩ certification, na that's how Solidaridad East Africa yaciarirwo in Kenya though, and in East Africa generally, though with time nĩ tũgĩthiĩte tũgĩkũrĩte na tũgakorwo tũ diversified into sectors ingĩ ta cia horticulture, cai, iria na maũndũ mangĩ maingĩ. But originally Solidaridad ĩkĩanjĩrĩria yanjĩrĩirie on coffee, on kahũa, na even to date I think around 70% ya projects iria ciothe twĩ nacio East Africa cira deal na mũrĩmi wa kahũa in Kenya, Ethiopia, Tanzania na Uganda. Guothe twĩna projects cira deal na mũrĩmi wa kahũa. So kahũa is nĩ core business thĩinĩ wa Solidaridad. Solidarity. Yes. Thank you mũno. Ningĩ twĩna commission na ningĩ mheshimiwa Priscilla Nyokabi, a commissioner thĩinĩ wa gender and equality na kĩkĩkĩ na gender na equality, tũgĩkinya hau nĩ wega. Karibu sana. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ very passionate na andũ nĩ makenire mũno nĩ ũndũ wa tabarĩra twarĩ nayo thĩinĩ wa Mũno, mũno, mũno. Wa kera nĩ makenire mũno na magĩkũmici mũno, no icio ndigũkĩria hau. Na tukirwo no nginyagia ũcoke rĩngĩ. Ĩĩ. Na ithuĩ tũramera rĩu rĩ magoka makuone ũkĩaria maya gũgwĩtĩkia makĩria. Karibu sana kũrĩ arĩa marakwĩrorera na arĩa marathikĩrĩria ũmũthĩ. Asante, asante sana. Ĩĩ. Tugeithie arĩa othe maratwĩrorera o harĩa marĩ na tũmere nĩ tũkenaga mũno nĩ mũciĩ ũyũ wa Inooro. Gũtirĩ kaũndũ kega ta kwaranĩria na rũthiomi rũrĩa mũkũiguana. Kahũa gaka korwo tũrakaria na kĩmonimoni no kangĩũka wega, no gakĩario na Gĩkũyũ ona nĩ gagũgĩũka wega makĩria. Ndauma bunge nĩ ndambĩrĩirie ka NGO njĩtaga Boresha Maisha, na Boresha Maisha mĩeri ĩyo itaraingĩra National Gender and Equality Commission. Gũkũ kwa Boresha Maisha tũranyitĩte maũndũ merĩ, maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, health, na mawatho ma health, tũgĩteithia Big Four, na mwena ũyũ wa kahũa nĩgetha tũteithie task force ĩrĩa yathondeketwo nĩ president ĩrĩkĩrĩrie mawatho ma kahũa. So mwena wa mawatho ma ũgima wa mwĩrĩ na mawatho maya ma kahũa, rĩu niĩ njũkĩire mwena-inĩ wa watho. Ndĩ haha na organization ĩyo ĩtagwo Boresha Maisha. Na gwitũ Nyĩrĩ constituency ithano, rĩu tiga Kieni, gwitũ Mathĩra, Tetu, Mũkũrwe-inĩ, Ũthaya na Nyeri town nĩ ciothe nĩ cia kahũa. Nĩ tũrĩ cai kũndũ kũmwe Ũthaya na Mathĩra na Tetu. Mũkũrwe-inĩ kũrĩ kahũa gatheri. Nyeri town kũrĩa kũnene nĩ kahũa, no nĩ makĩrĩ macani na kũrĩa rũgongo Kĩnunga rũgongo rũu. No reke tuge economy itũ ya Nyĩrĩ, kahũa kangĩgwa ona Nyĩrĩ itũ ndiũĩ ĩngĩtigwo ha. Ona already nĩ ĩinainĩte kuma kahũa gathiĩ ũru rĩ, already maũndũ ti mega. Rĩu kahũa kangĩcoka, na nĩkĩo tũrakena mũno nĩ wĩra ũyũ president ambĩrĩirie, kahũa kangĩcoka na cai ũcoke, ithuĩ Nyĩrĩ ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩkoria mũndũ. Na kũrĩa kwanyu Kieni tũkĩrore nĩ cash crop ĩrĩkũ tũngĩgĩkũria. Kwĩna mahũa ma mbeniko. Maya ma pyrethrum. Pyrethrum. Mahũa ma pyrethrum, kana ona ũrĩmi wa ng'ombe naguo ũgĩtuĩke wa mbeca. To ti ũyũ wa gũkama ũkĩnyuaga, wa gũkama ũkĩnyuaga ndũngĩgũtongia. Ndĩraigua kwĩna ng'ombe irakamwo na buraithi. Kaguchi. Ĩkamagwo na ĩkanyitĩrĩrwo tondũ nĩ ĩgũcoka na kũrĩa kaihũria ngirathi. Karibu sana, mheshimiwa. Asante sana. Karibu sana. Muthenya ũmũthĩ tũrenda kwarĩria ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa na tũkorania nĩ karĩ mbeca. We ũrakarĩma rĩ, nĩ gakũrehagĩra mbeca? Nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ atĩ nĩ kũrĩ ka mũkohoro, nĩ kũrĩ karendio ngakũ, na reke twanjĩrĩrie na arĩmi a kũrĩa Nyĩrĩ. Tũigue nao arĩmi a Nyĩrĩ ũrĩa marauga ũndũ wĩgiĩ kahũa ga kwao. Twanjĩrĩrie na arĩmi a Murang'a, tũgũka Nyĩrĩ kahinda gatarĩ kũnene. Twanjĩrĩrie na arĩmi a Murang'a tũigue nao ũrĩa marauga ũndũ wĩgiĩ kahũa. No kahũa ndikarĩmaga ũrĩa ndonaga gakĩrĩmwo nĩ my father tene, tondũ nĩ gacenjirie mũno mĩrĩhĩre yako, tondũ tũrĩhagwo ta mwaka rita rĩmwe. Rĩu mwaka rita rĩmwe mũndũ gũtũretagĩrĩra mbeca icio nĩ mbeca itangĩhota kũmũteithia, tondũ mabata magĩũkaga mahinda maingĩ maingĩ. Ta rĩu gatingĩthomithia ciana ũrĩa twathomithirio na kahũa, tondũ Hĩndĩ ĩyo ndagweta hĩndĩ ya mababa marĩmaga kahũa marĩhagwo maita matatũ mwaka o tamu ĩgũka kũhingũrwo, koguo nĩ kahotaga kũmateithia na gwĩka project ĩyo ya bata ya gũthomithia ciana. Ningĩ kahũa nĩ tuonaga kũrĩ ũndũ gathiaga tondũ nĩ tũiguaga nĩ karaiywo ithĩi-inĩ na ũrĩa kaiyagwo, kaiyagwo ta tuonaga ta kuma gũkoragwo na mũbango tondũ kaiyagwo hĩndĩ ĩrĩa kagethwo ona gakaiywo kahũa karĩa ka grade ya igũrũ kuma ithĩi-inĩ. Koguo tũkona ta hakoragwo na cartel ĩrĩa ĩbangaga ũhoro ũcio wa kaiyo tondũ tũtirĩ twaigua kahũa gatekũiywo. Kahũa ningĩ tuonaga ta kaiyagwo hĩndĩ ĩrĩa karagĩa na mbeca, koguo nĩ tuonaga ta gakoragwo na tarĩ inside job. Ningĩ andũ arĩa magũraga kahũa kau aya millers nĩ tuonaga magĩrĩirwo nĩ kũria mũrĩmi, no matiũragia mũrĩmi mathiaga kũria management. Na tondũ kahũa ti ka management nĩ ka arĩmi rĩ, tuonaga kagĩrĩirwo nĩ kũrio arĩmi nĩgetha tũkamenya mũndũ ũrĩa mũndũ ũcio kana nĩ mũndũ wĩna mũndũ mũgima mũndũ mwega. Tũgĩkĩmwenderia kahũa gaitũ tũkamenya twenderia mũndũ tũramenya atĩ ti mũndũ ũngĩkorwo na ũkora. No rĩu tũtimenyaga tũiguaga nĩ gathiĩ o kũndũ kũna gũthĩĩrwo kuo. Kahũa nĩ tũraigua ũrĩa gakĩgũrwo ũguo tũrauga, no no twende kahũa gaitũ rĩ, society ĩno ya Gaturi ko no ĩhote gwĩka value addition ya kahũa gaitũ kana ithĩi ici citũ ciothe, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ kĩngĩkorwo ho. Nĩ tondũ ngĩrĩma nĩ ndĩramenya ndĩ kĩndũ ngona, tondũ rĩu ingĩthiĩ harĩa nduka-inĩ gwĩtia kahũa 50 grams cia kahũa ndĩrerwo nĩ igana, na ngĩtwara kahũa gakwa kiro harĩa ndĩrerwo nĩ ciringi 30, rĩrĩa karagũrwo rĩngĩ kũrĩa mũrĩmo na ndora magana matano, no gũkũ ndĩraheo na ciringi 30. Koguo ngona kahũa rĩu nĩ gatuĩkire thĩna kũrĩ ithuĩ, na nĩguo rĩu nĩ tũraigua no twende kũrĩma, no nĩ matũcenjerie mũthiĩre, na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tuona rĩmwe nĩ matũrĩha wega. Nĩ itoĩ kana nĩ gũtwoera matwoyagĩra, tondũ ũkuona kĩmera kĩmwe nĩ twarĩ guoya, nĩ ta ngũkũ anga ĩgĩikagĩrio mbembe, twarĩhwo rĩmwe rĩ twaikaranga ningĩ tũkaga. Rĩu ta rĩu ũguo tũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo. Koguo nĩ ngwenda kuga kahũa karĩa tũratwarire kũrĩa kwa millers no tũmahoe kendio wega nĩgetha tũhote gũcoka tũtige kũigua ta ũyũ mũrĩmi wa kahũa gaka nĩ egũte. Aigua kahũa kau tũtwarĩte kũrĩa nĩ gekũrĩhwo wega, ekũrĩma gĩthaka gĩkĩ kĩ haha gĩthire. Rĩu mbura nĩ yanyihire, tũtionaga maĩ maiganu ma kahũa, na tondũ nĩ njiguaga ona macamba-inĩ nĩ gwekagwo irrigation rĩ, gagaitagĩrĩrio maĩ rĩ, no njũrie thirikari ĩtũrehere maĩ ma irrigation nĩgetha rĩrĩa mbura yanyiha rĩ, tũkahũthagĩra maĩ macio nĩ ũndũ wa gũkũria kahũa. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩ kahũa nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, ona andũ aya ethĩ nĩ maregire kahũa. Ta rĩu niĩ ndĩna anake akwa na maiguaga ũhoro wa kahũa marora atĩ no etereire mwaka, na arĩ na mwana akoiga aca agathiĩ o Nairobi. Rĩu no tũngĩona ũrĩa thirikari ĩngĩka, toguo hekwarĩtio nĩ mwaria ũmwe wa mbere mwene kahũa gaka atĩ korwo nĩ kũheanwo advance, hihi kĩhũa gĩgatarĩrwo mbeca cigana ũna ta ũrĩa twerĩtwo, na tũtiũĩ ũrĩa gwathire atĩ nĩ tũgũteithio na ihũa mĩrongo igana ĩtano. Twerĩtwo nĩ ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, na korwo nĩguo gwekirwo ona itina 50 nĩ njiganu ithondeketwo wega itũrie mũndũ. Extension officers a ngirigaca tene nĩ mokaga gũtũcerera, no rĩu mationekaga, ona ndũngĩthiĩ ũmethe ũmenye nĩho ũkũmũruta. Koguo nĩ mangĩtũheaga, korwo nĩ mokaga nĩ mangĩtuonagĩrĩria ũrĩa tũgwĩka situation ĩtanathũka. Na kuma tene ndũrĩte nĩmĩte kahũa to mũgũkĩona, no nĩ gakinyire handũ niĩ ngĩona ndirona kĩndũ harĩ ko. Koguo niĩ ngĩona aca, ũyũ nĩ wĩra wa burĩ, nĩ kaba ndĩhang'ie na maũndũ mangĩ, kahũa nyambe ndigane nako. Nĩ tondũ wona waruta wĩra mũnene mbeca gũtirĩ. Ũguo ndagĩka ya mũthia ngĩona rĩu rĩ, haha rĩu rĩ, nĩ mahinda ndĩrate na kahũa. Ũguo ngĩona kaba kũhanda mĩtĩ na gwĩ kũndũ kũngĩ handĩte mĩtĩ. Ona gũkũ ihinda rĩrĩ ndĩreciria ũrĩa ngũcoka njiyũrie mĩtĩ ĩngĩ ĩngĩndeithia gũkĩra kahũa. Ngũmĩhanda o kũu gatagatĩ-inĩ nĩgetha ĩgate kahũa thutha-inĩ, ĩĩ gatuĩke nĩ kora. Nĩkĩ ũrona thirikari ĩtekire? Thirikari mwarĩhagwo atĩa na kũringana na ũrĩa kahũa ũkarutĩire wĩra? Ĩĩ, tene rĩ nĩ tuonaga mbeca kũringana na mahũthĩro marĩa twahũthagĩra rĩ, nĩ marĩ thĩ. No rĩu kũringana na mahũthĩro me igũrũ na ũrĩa mbeca nacio ciraga ũkona rĩu gatirĩ baida kararehe. No nĩ ndeciragia hihi thirikari korwo nĩ yanyitire kahũa wega ĩtũhe mkopo, ta okorwo nĩ wa gĩtina ũguo ĩtũhe mkopo wa mbeca fulani, onayo no ĩngĩateithĩkire tondũ no ĩngĩonaga mbeca kũringana na production itũ. No rĩu ũrĩa twatiganĩirio, rĩu ona mũrĩmi nake agĩcoka thĩ, na nĩkĩo niĩ ũkuona gakwa nĩndateire. Ihoya rĩaku hihi gwĩ thirikari? Ihoya rĩakwa gwĩ thirikari nĩ atĩrĩrĩ, korwo nĩ tũkombithie kana ĩtũhe mbeca nĩgetha o gĩtina o gĩtina gĩtarĩrwo mbeca cia gũgĩũkĩria, tondũ kahũa gatirĩ hinya gũkĩria, ĩtũhe o gĩtina mbeca cia gũgĩũkĩria nĩgetha thutha ũcio rĩ thirikari onayo ĩkonaga mbeca hau. Ningĩ wa kerĩ, handũ hegwĩtwo korwo nĩ twĩkĩrĩre maĩ, tondũ kũringana na climate ũrĩa yathire nĩ gatũhĩngĩcaga. Ĩĩ, rĩu koguo ĩngĩtwĩkĩrĩra maĩ ĩcoke ĩtũhe ũteithio ta ũcio wa o gĩtina o gĩtina, nĩ tũkuona kahũa no tũrĩme. Ũguo ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ĩtwehererie andũ a middlemen, tondũ nĩ tũmenyaga kahũa kũrĩa nĩ tũiguaga nginya gagĩthiĩ thoko-inĩ nĩ kaumaga goro. No rĩu haha gatagatĩ-inĩ tũgũka gũkinyĩrwo nĩ kĩrĩa tũrakinyĩrwo nĩkĩo, nĩ kĩndũ hatarĩ ũkaremwo nĩ kahũa. Ũguo nĩguo arĩmi marauga. Mheshimiwa hakinya ũmwe akauga we gake ona aranda gũkahandĩrĩra mĩtĩ kore, nĩ atiganire nako agĩthiĩ biacara ingĩ. Ũngĩ akauga kahũa rĩrĩa karĩ kahũa rĩrĩa kahũa keragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ marĩhagwo maita matatũ mwaka. Rĩu ona hatirĩ mũndũ mbeũ njĩthĩ ũrenda gũkaigua tiga tiga we ũraria ũhoro wa kahũa. Hacoka nyingĩ hagatuĩka atĩ nĩ kwagĩire middlemen aingĩ mũno. Ũkĩanjia ngurubu ĩno wanjĩtie, ũkĩanjĩrĩria ũhoro ũyũ wa kũrora maũndũ megiĩ kahũa, gakinyĩte kaumĩte ha na gakinyĩte ha harĩa tũrĩ? Niĩ harĩa harangenia mũno nĩ wĩra ũyũ ũrutĩtwo nĩ task force ĩno ya Professor Kiea, tondũ nĩ maiguĩte maũndũ maya mothe arĩmi aitũ marauga, na to gũkũ ona kaunti ici ingĩ ciothe makwaria ta ũrĩa aya maria. Wa mbere, watho witũ nĩ ta wĩna gap. Kuma tene nĩ twarĩ na mawatho ma kahũa, tũgĩũka tũkĩmeheria, tũkĩma repeal, tũkĩgĩa na ĩno twĩtaga Crops Act, atĩ indo iria ciothe tũrĩmaga gũkũ Kenya ciũke under watho ũmwe, na tũgĩthondeka organization ĩtagwo AFA ya kũrora ĩ institution nene ya crops ciothe. Rĩu ũkĩendia kahũa ti ta kwĩna watho aya middlemen, mũndũ ti mũrangĩre, na nĩ maũndũ maya mothe mangĩtuĩkaga. Ta rĩu ũkĩendia ngari kũrĩ watho wa kwendia ngari, ũkĩgũra mũgũnda kũrĩ watho wa kũgũra mũgũnda, ũkĩgũra shares kũrĩ watho wa kũgũra shares. Na nĩ ta rĩu Nairobi Security Exchange nĩ yatuĩkire transparent, ona no ũhote kũmenya mbeca cia share ciaku ona wĩna broker. Broker arĩ ho, aya maragĩtwo middlemen, no kwĩna mawatho makĩrangĩire mũndũ ũrĩa ũrendia. Rĩu hau nĩho tũrenda kahũa gacoke, mawatho ma kũrangĩra wendia na ũrĩmi na ũkũria wa kahũa, kũgĩa atĩ mũrĩmi nĩ mũrangĩre nĩ kahũa na nĩ watho. Na watho ũyũ harĩa ũrangenia na nĩguo akwarĩtie wega ha mũrĩmi, kahũa gacokerio grower, mwene kahũa nĩ grower, ti andũ aya othe marĩ haha gatagatĩ. Rĩu andũ aya othe marĩ gatagatĩ marĩaga thithino ya mũrĩmi. Mũndũ ũtarĩ nginya gĩtina kĩmwe Mũndũ ũtarĩ gĩa nginya kahũa. gĩtina kĩmwe nĩwe wendagia. Na nĩũĩ nĩ ma kahũa gaitũ kena bei, kũrĩa mũrĩmo gatirĩ karate bei. Na ũngĩkĩririkana AGOA ĩno ya kwendia indo America, nayo nĩ ĩrateithia. Ta rĩu arĩmi arĩa marahota gũtwara kahũa kao America, specialty coffee acio nĩ mararĩhwo wega na nĩ marathũkũma na magakena. No rĩu ti othe magĩkinyĩte hau. Rĩu task force report ĩno, mawatho maya mahĩtũke, nayo thirikari ĩtĩkĩre gwĩkĩra mbeca kahũa-inĩ. Already nĩ mambĩrĩirie na 1 billion ĩno ya fertilizer, ya subsidized fertilizer. Niĩ no hoye arĩmi aitũ nĩ mambe matige kũmunyana, mambe matige kũhanda mĩtĩ kahũa-inĩ. Reke twambe tũkagerie mĩaka ĩno ĩna, hihi kangĩkĩremera haha rĩ, rĩu ũguo tũgũkiuga ũhoro wa ũthamaki na ũhoro wa president ũrakĩmenya kahũa nĩ kĩ rĩ, kangĩremera haha rĩ, na kũu mbere nĩ tũgakĩmenya kana tũgũthiĩ makandamia. No rĩu tũtanagĩthiĩ makandamia na makondo rĩ, na iria rĩu rĩa kũraithi rĩ, reke twambe tũng'ang'ane arĩa mena kahũa, tondũ tĩri no mwega, kĩrĩa production itũ, we have quality cherry. Kuri muthungu unyuaga kahua gaitu murimo agoka Kenya gucera kuona kuria kahua kaumaga. Na nie ndanona wagatura okite nginya akamenjera borehole akenetio ni kahua ka mukuruini nginya agakarumira ari wa Denmark agakarumirira kuma Denmark agoka nginya mukuruini agoka hau hari arimi acio akamoria mukwenda ndimuteithie na ki o uguo marauga uhoro wa mai akamenjera borehole kuria agatura borehole iyo ni kiri mathira ndikiri yari kauru andu aitu nao mateithagio nao gatagati-inĩ kau ũgakora ningĩ nĩ gũkĩgĩire caitani ũngĩ nake ũkire waingĩrĩra no ũrĩa wokĩte na kahũa rĩ arĩ na kaũndũ kega. So niĩ ona kĩrĩa gĩkũndehaga ũmũthĩ nĩ mawatho macio merũ maroka atĩ mũrĩmi nĩwe number 1 na mawatho maya marangĩre mũrĩmi akorwo nĩ middlemen aya maheo agents fees ta rĩu ũkĩendia shares nĩ ũmenyaga agent waku aroya mbeca cigana ũngĩgũra insurance ona matihenanagia ici nĩcio kũrĩha na ici nĩcio cia agent mundu ukomborithagia nyumba yake ari mbeca iria arihaga agent. Rĩu ona haha mawatho maya maroka turenda moke na watho tureta wa 80-20 80% ĩtigĩrio mũrĩmi 20% tondu rĩu nĩ arĩmi tũtingĩhota gũgĩthiĩ Germany tũgakĩendie kahũa tũtingĩhota gũgĩthiĩ America ithuothe tũgakĩendie kahũa no nginya harĩkĩgĩa mũndũ ũrĩa ũgũtwenderia kahũa na tondu kahũa kendagio karĩ kaingĩ no nginya akĩoe gagaturi othaya acokanĩrie gothe akamil akapak na nĩma thirikari nĩ tũteithio na maũndũ macio no mekĩrwo gũkũ ta rĩu gĩthĩigio thaya nĩ gĩthiĩte mũno harĩ maũndũ marĩa kĩrahota gwĩka no rĩu agent acio 20% noyo mabataire kuoya matikahenie mũrĩmi harĩ mbeca iria ciauma kahũa-inĩ. Mawatho maya nĩ mararehe transparency atĩ ũrĩ gũkũ Kenya nĩ ũrĩmenyaga mbei ĩrĩa kahũa gaku kagũrwo o kũrĩa kagũrĩrwo ũkahota kuona rĩu ndũ gũkĩra ICT rĩu ona to nginya ũgĩkorwo ũrĩ auction rĩu ti maũndũ marĩa ma hard copy rĩu ona ũrĩ internet nĩ ũkũhota kũmenya ũgakĩmenya mbeca iria kahũa gaku kendio na o mawatho maya nĩ mararehe kaũndũ tũreta direct payment. Kahũa kendagio mũgũri nĩ akoragwo arĩhĩte no ningĩ andũ aya marĩhaga gatagatĩ tondũ kagũragwo na dollars magatigwo magĩtrade na dollar cia mũrĩmi na nĩkĩo gaikaraga mũrĩmi agĩkareherwo mbeca ciake magekombithia o mbeca cio ndũĩ nĩ marĩhwo o kũrĩa marĩhwo Germany rĩu andũ aingĩ maragũra kahũa gaitũ nĩ Germany na Denmark ta rĩu thaa nĩ mendagĩria Denmark na acio Americans o marĩhaga o hau hau no rĩu chain ĩno ĩgĩgakinyĩra mũrĩmi rĩ mawatho maya nĩ mareducĩte licenses iria ikwendekana ikorwo irĩ nini license ya kupulp na license ya na arĩmi aya mũndũ ũkũhota kuoya license ya kwĩyenderia rĩ onake no oe license ya kwĩyenderia no rĩu direct payment mbeca icio ciarĩhwo nĩ mũgũri reke mũrĩmi aheo mbeca ciake directly reke itige gwĩka trade haha gatagatĩ ta rĩu arĩa maraheo mbeca rĩu ũyũ githĩ ti mweri wa September maheirwo kĩndũ July kahũa kau kagũrĩtwo January na gakarĩhwo January nĩ karĩ karĩhe arume matũraga mahoraga wonjoria mĩaka mĩrĩ aronjoria mbeca ciene itonda igwo mwe hau akiuga atĩrĩrĩ atĩ o marĩhagwo maita matatũ mwaka gwathire atĩa nĩ andũ macenjirie nĩ agũri macenjirie rĩu andũ magagĩtuĩka kĩndũ kĩngĩthiĩ private sector na gĩtirĩ na watho rĩ rĩu githĩ to ũrĩa private sector ĩgakĩenda rĩu nĩ hĩndĩ thirikari ĩrenda gũcoka tondũ thirikari yũkaga kũregulate ta rĩu ona housing ona matatu industry it is largely private sector no kuri protection ya muthii kuri protection ya tenant mawatho mariho riu ona kahua ni kagie mawatho maria makwendekana nigetha marangire arimi mawatho maya riu mari na delegated legislation committee ino tongoragio ni Sholei ya bunge mathie retreat makirore kana mawatho maya ni mega mako mari mega ma publishwo ni minister ni iria twitaga regulations tondu already gukiri nayo twitaga crops act ningĩ kwĩna kaũndũ kega tondũ tũtikĩhĩtũkia watho wa kahũa tũhĩtũkie wa cai tũhĩtũkie wa iria rĩu kwĩna watho ũmwe wa crops ici ingĩ ciothe cigatuĩka regulations but regulations no watho as strong as a statutory act na watho ũrangĩre mũrĩmi mũrĩmi witũ nĩwe ũrĩ hatĩka-inĩ nake mũrĩmi nĩ akĩambe gũtige o rĩrĩa hanyeni na marigũ o rĩrĩa gĩtheri gĩkĩhĩire kiri hakuhĩ kũihũrwo nĩrĩo nake aragĩthiĩ kũmunya kahũa nĩagĩte rĩu haha nĩ hanyeni na marigũ hatigaru ũrĩ kũigua maũndũ marĩ mbunge rĩ haha harĩa hatigaru rĩ nĩ hanini mũno reke meterere na fertilizer ĩgĩũke. He mũndũ ũrauga we just need scrapping of coffee auction at the Nairobi Coffee Exchange in order to get rid of the cartels in this industry. Also, the government must be serious in addressing the issue. Kusema na kutenda auctioneers haya haha niho ũrauga thĩinĩ wa mawatho maya atĩ mũrĩmi agakorwo oĩ kahũa gakwa kendio mbeca cigana kendio rĩ na ngarĩhwo rĩ. Ona ũrĩa thirikari ĩrekire nĩ kũrehe CMA Capital Markets Authority na president ena idea njega reke twendie kahũa na cai commodities o ũrĩa twendagia shares That transparency that is in the market for shares, skill iria twĩ nacio cia capital markets, reke cirehwo harĩ kwendia commodities, tondũ ici commodity ikoragwo ikĩendio na hitho. Mũndũ rĩu kahũa gathiaga kwanza, mũrĩmi arĩ gũgatwara factory nĩ ta waumanwo na kahũa gaku. We na kahũa gaku nĩ Nĩ mweheranwo. Nĩ mwauganĩra kwa heri. So Capital Markets Authority nĩ mararĩ member a task force ĩno. Rĩu marehe transparency ĩyo ya thoko, tondũ nĩ ma shares nĩ tũrendia wega. Ona thoko ya shares yahanaga o ta ũũ ya kahũa. Rĩu ĩhana. No thirikari nĩ ĩgũcoka ĩrore kana mawatho maya ma exchange, Nairobi Coffee Exchange ĩrehwo under watho, nigetha rĩu onayo ĩkorwo ĩkĩendia kũringana na watho. But thirikari nĩ ĩrarora kana nĩ ĩgũthondeka another commodities exchange. Tondũ ĩno Nairobi Coffee Exchange bado nĩ private kidogo, ĩnene kũu. Rĩu thirikari yahota gũthondeka exchange yao. Na tũgĩthianga na mbere, ithuĩ na tũrona ta counties irĩthondeka exchange yao. Nyĩrĩ ĩkorwo na exchange yao, Kiambu ĩkorwo na exchange yao, Meru makorwo na exchange yao. No ĩyo nĩ ĩgũikaikara. Ndũĩ rĩu kahũa bado nĩ international, no ũrakĩenda ũgĩthiĩ Russia ũgakĩendia kahũa ga Kenya, ũgĩthiĩ America ũgakĩendia kahũa ga Kenya. No ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩkũraga na production ĩngĩcoka, rĩu production ĩrĩ thĩ mũno. Ĩrĩ thĩ mũno. Rĩu tũtingĩhota, county ĩmwe rĩu ndĩngĩenderia kahũa ĩrĩ iki. No tũgĩthiĩ production ĩngĩingĩha, ta rĩu Nyĩrĩ ĩkinyie ta icio 40,000 metric tons or 100,000 metric tons, kana bũrũri wothe ũkinye 100,000 metric tons, no tũgĩe na exchange mwanya mwanya. Na nĩyo exchange nĩ kĩ? Githĩ ti gũkĩiga warehouse harĩa Dubai, kahũa gaku ũgatware Dubai, ũkĩrĩa agũri. Ũkai. Ũkai. Ũkai nĩ tayari. Weherie rware Na tondũ kahũa gakĩrĩ na quality njega rĩ, nĩ gakwendi, nĩ gakũgũrwo. No nĩ tũgũikaikara tũgĩgakinya hau. Makinya maya ma watho mambe moke, kahũa kambe kagũrwo wega, onakorwo no exchange ĩyo twĩ nayo, but metĩkĩre kũhe mũrĩmi mbeca ciake. No ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩthiaga tũgĩkũraga, tũgĩkũraga, tũgĩkũraga na ũrĩmi wa kahũa na wendia wa kahũa, noguo tũkũgĩa na maũndũ merũ na yuthi nao macoke kahũa-inĩ. Andũ aingĩ marauga gũtirĩ mawĩra, na gũkĩrĩ na potential rĩu ya kahũa. Ta rĩu athuri acio ona haha, ona noguo Kenya yothe, mũrĩmi witũ average age nĩ mĩaka 60. Wa kahũa. Wa kahũa, ĩ. Mũndũ arĩ kũritaya nĩ 60, nĩ mũndũ ũrarĩ officer, ararĩ mwarimũ, akaritaya rĩu agathiĩ, kana akorwo nĩ arĩmi, arimũ aitũ nao makoragwo magĩka double double. Akoragwo arĩ Arĩmi. Mwarimũ na haha no arĩ na kamũgũnda Na ena gake. na ena kamatatũ. Ena kaũndũ kangĩ areka. No rĩu Na rĩ, tũgombe ithuĩ twa yuthi iria. tucoke kahũa-inĩ, tondũ kena potential na local consumption. Ta rĩu Java, kũnyua kahũa, andũ aitũ mĩkawa nao ĩno. matinyuaga kahũa. Kahũa gaitũ gothe kanyuagwo nĩ ageni. Ithuĩ no kũhanda na gũkũria. Ona arĩmi aitũ a Nyĩrĩ matinyuaga kahũa kau kau makũragia. So nayo andũ makĩnyue kahũa kao, mũndũ ambaga kwĩ ng'ombe, mũndũ ambaga kwĩyenderia, we ũkamba ũkagĩcama iria rĩrĩa rĩrĩ ho ũtanakĩenderia. Ũtanahũra mũnanda. So youth mangĩtĩkĩra maheo, na mawatho maya nĩ marorete, tondũ ona president akĩtũma task force nĩ amerire mũcokie youth kahũa-inĩ. Maheo license cia kũpulp, ĩgũthondeka kahũa stage ya mbere. Ta rĩu na nĩwe ona ici fund ici ciokire cia youth enterprise, fund ici cia national affirmative action, ta ĩrĩa twakire nayo ya women rep, kaiko pulp kamwe nĩ ka mirioni 5, about 5 million. Ici metallic dryers are about for 1 million shillings nĩ ũgũthondeka metallic dryers. Nona rĩu ona fund icio no ũbandi gĩkundi kĩa youth kĩgĩe ka pulping machine, gĩkĩanjie kũpulpĩra ageni, ka arĩmi. Arĩmi arĩa me around. Na nĩ ndĩũria mheshimiwa gĩkĩreke ngũhithie, no nĩ gũcoka gwatuĩka atĩ kahũa nĩ deliberate kage gũ succeed nĩ tondũ wa beneficiaries maita maingĩ ti andũ a kawaida, tiga mburoka ici tũgwetaga metagwo state captors and buccaneers. Nĩ andũ maita maingĩ they fund political parties, they say who is the minister thĩinĩ wa government. Hihi nacio president nĩ harĩirie kũgo ĩtagwo the whole hog, atĩ twĩtigĩre maũndũ macio mothe nĩ agwĩka? Nĩnjũĩ kĩu nĩ ũgũgĩtwĩra. Na ningĩ maiko, tondũ mheshimiwa nĩ mũteti rĩ, why is it atĩ arĩmi acio mararia matiaragia ũguo hĩndĩ ya siasa? They become preoccupied na kĩama na mũndũ witũ. Why ũhoro wa issue ya kahũa ndĩũkaga hĩndĩ ya siasa? No njũĩ nĩ ũgũgĩtũcokeria hau. No tuga kũrĩ we ani rĩ, niĩ I support mũrĩmi ũcio oiga eke ũndũ ũngĩ, eterere mheshimiwa manine mĩaka 4, ona mweneni rĩ egĩcoke kahũa-inĩ nĩguo maroiga. Kwĩna mũthuri mata wakwa ena ng'ombe anga 30. Wakora ng'ombe ciake itiragwo nĩ kahũa ũguo, itiragwo nĩ kahũa ũguo. E mũndũ mũrakaru mũno tondũ aroiga atĩrĩrĩ, mĩaka 15 yakwa yorĩra thĩ ya wĩthĩ, ũranjĩra kakagĩa na mbeca na nĩ ngũrire. Nĩkĩ gĩkĩ kĩroka rĩu atĩ hihi Solidaridad ĩkĩambĩrĩria rĩu ningĩ nĩ mũrageria kũrehera arĩmi other commodities cia kũhanda? Gĩtũmi kĩa tũrehere arĩmi commodities ingĩ mangĩhanda nĩ for diversification purposes, tondũ market ya kahũa ĩrĩa ĩrĩ ũrĩa mũrĩmi auga nĩ atĩ kahũa thikũ ici kararĩhwo mwaka rita rĩmwe, and wĩ mũndũ mwaka ũgũkorwo income yaku nĩ rita rĩmwe mwaka rĩ, of course ndũngĩ survive. You will need an alternative source ya income na nĩgetha ũkorwo ũkĩhota gũ survive mwaka ũcio, because that is what is happening on the ground. Na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũrĩmi enaguo. Na gĩtũmi kĩa mũrĩmi kũreherwo commodity ici ingĩ nĩguo akorwo at least onokorwo kahũa gĩkũrĩmwo mwaka rita rĩmwe rĩ, angĩkorwo nĩ egũkũria kĩndũ kĩngĩ haha gatagatĩ-inĩ rĩ, the good. But unfortunately, ta rĩu mũrĩmi ũcio arauga ekũmunyaka, arenda ahandĩrĩre mĩtĩ. Kore. Nĩgetha kore. I would be of a different opinion. Handũ ha kũhandĩrĩra mĩtĩ rĩ, ndahandĩrĩre kĩndũ ta macadamia, ndahandĩrĩre kĩndũ ta irigũ, ndahandĩrĩre kĩndũ ta ikorobia. That way kahũa karĩ onokorwo kũruta kahũa kanini rĩ, ikorobia rĩrĩ no rĩkũmũhe kĩ? No rĩnenehe. Gaciringi kangĩ. Ikadamia rĩrĩ no rĩkũmũhe gaciringi, irigũ rĩrĩ nĩ rĩkũmũhe gaciringi. Rĩu let's not, reke mũrĩmi ndagakue ngoro biũ nĩ ũndũ wa kahũa. As we've had, hena hope na nĩ hena process ĩrĩa tũgũtĩkwo through na and I'm sure with time nĩ tũgũkorwo nĩ tũgũ stabilize thoko ya kahũa. Well, challenges ciĩho toguo mauga, tondũ kahũa mũkũrĩre nĩ ũcenjetie biũ. That is not debatable, tondũ ũrĩa maũndũ magĩcenjetie, rĩera, thoko. Climate change. Climate change has basically affected everything in agriculture, and kahũa is not an exception. Onako nĩ gakĩ affectedwo, but tũngĩceterwo, as in tũngĩthondekerwo system such that mũrĩmi nĩwe ũkũheo priority thĩinĩ wa wendia wa kahũa rĩ, the better. Rĩu mũrĩmi arauga ũhoro wa the millers na akanegena akauga atĩ o mũrĩmi we ndara consultwo, miller aroka agaikara thĩ na the management. Unfortunately, management ĩno nayo nĩ cartel. Ũrathiĩ na cooperative ũgakora chairman ũrĩa wĩkuo akoretwo kuo for 15 years na no aracokio. Na tiabandagwo nĩ millers. Okay, ndirakĩenda kuga bandagwo nĩ millers on Nĩguo this mateithie forum, kũiya but kahũa. nĩguo maugaga mabandagwo nĩ millers because it's a campaign like any other campaign. When you go to coffee, coffee nĩ very political. It's one area ya ũrĩmi onawe kũ-venture in, ona NGOs kũ-venture in, ũthingĩraga ũcemete mũno. Nĩ siasa iria Tondũ ihau. siasa iria ikoragwo thĩinĩ wa kahũa citikoragwo mũmera-inĩ ũngĩ Kenya. Siasa cia kahũa ci at an advanced level, so ũgakora mũrĩmi arahinyĩrĩrio na mĩena yothe. The value chain ĩgakorwo ĩna value actors aingĩ mũno, so kĩrĩa kĩra o mũndũ no amenya he kĩrĩa gũkĩrenga wa gũtra a transport agakũrenga kĩndũ, ũrĩa wa mill aga transport kĩndũ, ũrĩa wĩ at the auction akarenga kĩndũ. So at the end of the day, kĩrĩa kĩrakinyĩrĩra mũrĩmi nĩ kĩndũ kĩnini mũno. So when the transparency comes na mũrĩmi nĩ arahota kũmenya kĩrĩa kahũa gake karendio, then mũrĩmi will be nĩ egũkorwo cushioned na mathĩna maingĩ mũno marĩa aragerera. So reke mũrĩmi ndagakue ngoro like once, but there is hope if Inyuĩ mũgĩũka Solidaridad, mũgĩũka tondũ wauga key function yanyu atĩ wĩra wanyu ũrĩa warĩ gatũrũ ka ũhoro warĩ kahũa thĩinĩ wa East Africa. Yes. Nĩkĩ muonete, nĩ atĩa muonete? Nĩ mwendaga gũcenjia ũrĩmi ĩ, mwendaga gũteithia mũrĩmi kwendia ĩ, kana nĩ atĩa? Nĩkĩ muonete? Nĩ mũmera ũngĩ wa kahũa mwendaga kũrehe ĩ? Nĩkĩ muonete thĩinĩ wa market ĩno mũgĩũka kũingĩrĩra ũhoro ũyũ? Tukĩingĩrĩra ũhoro wa kahũa twĩta Solidaridad, kĩrĩa tuonete nĩ challenge iria mũrĩmi aragerera, and we wanted to maximize mbeca iria iraingĩra mũhuko-inĩ wa kahũa wa mũrĩmi wa kahũa. Na tukĩingĩra, njugire kĩrĩa twaingĩrĩire njĩra-inĩ ya certification, whereby ũgakora kahũa karĩa certified kena market njegega, as in thogora ũrĩa gekũgũrwo naguo auction-inĩ nĩ haya gũkĩra kahũa gatarĩ certified. Kahũa certified nĩ karĩkũ gaka? Kahũa certified nĩ kahũa gathiĩte through certification. Yũkaga mũrĩmi akagererio through trainings na akakorwo ahetwo certification, maybe ya rainforest, nĩ kũrĩ ya fair trade, certificates nĩ nyingĩ. Rĩu kahũa karĩa watwara ge certified nĩ karamaanisha it's of a higher value, it's of a higher quality, na mũkũrĩrie-inĩ wake rĩ, nĩ gakoretwo gakĩrorwo such that gaticontaminatetwo mũno. By the time karakinya market-inĩ rĩ, it's kena quality njega gũkĩra kahũa gatarĩ certified, tondũ nĩ kageretio process-inĩ na good agricultural practices-inĩ iria ibatiĩ, ndawa nĩ sprayetwo rĩrĩa kwagĩrĩire, but to kiundutho, as in hena system ĩbuatĩtwo such that kahũa kau nĩ good quality, mũcamo nĩ mwega, na nĩkĩo ũgũkora kwĩna nginya specialty coffee. That means kahũa kau it's in a high, it's an ke level ĩngĩ, ti kahũa, nĩ kahũa kena quality njega. So when you certify, mũrĩmi certified kahũa gake nĩ gegũ fetch better. Prices in the market. Rĩu hau nĩho Solidaridad yaingĩrĩire, because aim yarĩ mũrĩmi ũyũ atuĩka certified, of course nĩ ekũ access a better market, yeah. Nĩ kwario ũhoro wa maĩ, kwario ũhoro wa kahũa tene gakũraga ũrĩa nĩ kĩĩ tũtarĩ nakĩo? Nĩ mĩmera ĩ, nĩ tĩri wathũkire ĩ, nĩ ha twatereire ikinya rĩrĩ atĩ nginya niĩ ngĩkũra ngũrĩte nyonete kahũa kũu gwitũ hau ha Njonjo kamurutia rũĩ rũrĩa gacokia rũĩ rũrũ rũngĩ. Ng'ongo na ng'ongo. Na nĩ ndirikana witũ tũtiagĩtĩkĩrĩtio niĩ gũgĩthiĩ gũtua kahũa, no nĩ ũigua nĩ kũrathiĩ gũtuo kahũa, ũkaigua kwĩna nyũrio, twetaga nyũrio, atĩ mũkebe ũkũrĩhwo ciringi kana mbeca cigana ũna. Gwakora nginya local economy ya handũ hau rĩ nĩ ĩrakũra. Nĩ ĩrakũra. Arĩa mokire gũtua kĩ nĩ ĩrakũra. Nĩ haha tondũ no igua andũ nĩ mararia ũhoro wa maĩ, andũ nĩ mararia macoka makiuga kahũa gaka rĩ ona ti ta karĩa karĩ ga tene. Do we need gũkĩrehe another technology yo handi? Do we need gũkĩrehe mũmera ũngĩ kũrerwo atĩrĩrĩ, mũmera ũyũ nĩ tũkũhota kũgetha maita mana mwaka? Ta kĩgwa. Rĩu kĩgwa kĩa Brazil cia nĩ 3 months. Yeah, 3 months. Gũkũ gakũraga na Ikara mwaka na mĩeri mwaka. ĩnana. Na warega gũthece kanua kũma. Tũtingiuga tũtirĩ na varieties cia kahũa, tondũ Coffee Research Foundation, formerly Coffee Research Foundation, which is currently Coffee Research Institute, nĩ mekĩte research na twĩna kahũa mĩthemba mĩingĩ mũno. Thaa ici nĩ ũgũkora, okay, Kenya tũkũragia Arabica, na thaa ici twĩna Batian, nĩ kahũa kareka wega mũno, twĩna Ruiru 11, nĩ kahũa kareka wega mũno, na tũroka tũhũa tũtũ twĩrĩ tũroka tũ replace K7 na SL cio cia tene. Iria cia tene nĩcio iroka ireplaceitwo. Ũgakora rĩu tũhũa tũrĩa thaa ici twĩna tuo nĩ more advanced. Ũgakora kahũa ga tene karĩ karaihu nginya gũtua no ũhambire ngathĩ. Thikũ ici kahũa karĩa keho nĩ kahũa ũgũtua ũrũgamĩte, even with ũtarĩ mũndũ mũraihu mũno. Nĩ kahũa na nĩ kahũa resilient na nĩ resistant to diseases na nĩ kahũa improved. So tũtingiuga kahũa tũtirĩ nako. Kahũa kwĩ nako karĩa karafavor nĩ rĩera rĩa Kenya. Number two, I think the main problem, one of the main problems iria twĩnacio thĩinĩ wa ũkũria wa kahũa, our soils have been exhausted. Ũcio nĩ ũndũ tũkũbatara twagĩrie. Tĩri ũgathũkio. Tĩri nĩ mũnogu. Tĩri witũ nĩ ũtuĩkĩte so acidic, which rĩrĩa tĩri watuĩka acidic, so acidic, nĩ ũlockaga, we call it nutrient locking, as in hena nutrients, nĩ irio mĩthemba ĩmwe iria kahũa gaka karabatara gatekũhota ku access. Gũkinyĩra. Gatigũkinyĩra tondũ citirĩ available in a state kahũa kau gekũhota kũgucia. So one, our soils are very acidic. Kahũa tĩri witũ nĩ mũnogu. Number two, climate change. Climate change is a major and global issue. Nĩ kũndũ guothe gacenjetie. Ũgakora rĩrĩa kahũa gaitũ gabatiĩ gũ flower, gatira flower, na ga flower rĩ, gũgacoka gũgoka kĩbura unexpected. Kana kahũa gaitũ gakabot. Na nikio kahũa thĩinĩ wa ũkũria-inĩ wa kahũa nĩ ũgũkora calendars cia kahũa nĩ iravari, na nikio mũrĩmi aranegena akauga atĩrĩrĩ, nĩ ta kũthakĩrwo tũthakagĩrwo, season ĩmwe tũkũrĩhwo wega mũno na season ĩno ĩngĩ tũrĩhwo ũru. It is mostly on climate change, tondũ rĩrĩ, once we have a boost, as in twahota twakũria kahũa wega na tũkorwo na production njega mũno rĩ, if mũrĩmi ũcio ndarĩ na position gũcugurikĩra kahũa kau, the next season automatically the production goes down. Automatically production nĩ gũcoka thĩ, tondũ nĩ karahũthĩrire most of its energy. Hinya ũrĩa kararĩ naguo mũingĩ nĩ geka atĩa? Nĩ kahũthĩra. Na nĩkĩo mũrĩmi agĩa na bumper harvest, nĩ agetha kahũa kaingĩ, and then the next season aremwo kũ manage rĩ, the harvest goes down. Na ona o harvest ĩthiĩte thĩ rĩ, again quality ĩgatuĩka compromised, because angĩkorwo karĩma kahũa kau nĩ gatuĩka drained, koguo na cherry ĩrĩa gekũruta nĩ cherry weak, nĩ cherry light, nĩ cherry ĩtarĩ na mũcamo mwega, ĩtarĩ na mũrukĩ mwega. That means quality ĩyo nĩ yeka atĩa? Nĩ yacoka thĩ. And therefore nĩkĩo mũrĩmi rĩmwe kuona nĩ karĩhwo 120 mwaka ũyũ, next season agĩthiĩ ararĩhwo 45 and 50 shillings. It's basically nĩ ũndũ wa the dynamics in the coffee calendar nĩcio ikosagi the variations No in hau niho that. turenda thirikari yũkĩre, tondũ climate change to kahũa, na nĩkĩo wendaga mũndũ strong nao ministry ya agriculture na ministry ya cooperatives, tondũ climate change andũ matũraga mathomaga ũrĩa mĩmera ĩgũcenjia, ici institution citũ cia research. So the fact that nĩ gũkoretwo na climate change, to nginya ĩthiĩ ĩkĩhũre mũrĩmi, tondũ rĩu aya extension officers aya twarĩ nao tene, ona wĩra wa county naguo ũingĩre. Rĩu no nginya ũguo, na nĩ waigua ta aya Murang'a nĩ makũgwetaga gavana wao mũno. No nginya magavana maitũ metĩkĩre akorwo nĩ gũcokia tũracokia kahũa, tũragacokia national na tũragacokia nginya county, kũgĩe na extension officers magagĩkwĩra, ĩhĩ, tiga kũhanda gaka rĩu, handa gaka nĩko ka mĩeri mĩnini, nĩko gakuhĩ, ĩkĩra fertilizer ĩno. Na nĩkĩo ũrona maũndũ maya maratwarana na mbeca cia fertilizer, nĩgetha mũrĩmi ateithĩrĩrio, tondũ aheo subsidized fertilizer, tondũ nĩ makahũa rĩu no nginya gateithio, tĩri witũ no nginya ũteithio. County imwe ta ya itũ ya Nyĩrĩ, ona gavana witũ nĩ araheana lime through the Igata. Lime igata nĩgetha acidity ĩtagwo atĩa, ĩgĩthondeke acidity. Tĩri nĩ wathimĩrwo. Tĩri ũyũ Ũratuĩka Aya, more alkaline. Ũyũ tĩri watuĩka acidic mũno rĩ, ũgagĩthondekwo na lime. So kwĩna mbeca ta icio 1 billion igũteithia fertilizer na iteithia other inputs, ona ndawa, pesticides iria ũgũkĩbatara kũhũra. So mararĩ maũndũ maingĩ. Ũngĩona, ũrora report ĩyo, nĩ ũkuona nĩ 8 pillars. Pillar ĩmwe nĩyo ya mawatho, pillar ĩngĩ nĩ ya mbeca cia thirikari. No nginya thirikari itũ ĩtĩkĩre gwĩkĩra mbeca kahũa-inĩ. Ona twĩna maũndũ maingĩ tũreka bũrũri-inĩ, to nginya, tondũ rĩu ona wathondeka bara, no nginya kũgĩe na kĩndũ kĩrakĩgera bara-inĩ icio. Tondũ Maũndũ ona macio twathondeka magoka rami hĩndĩ na ya gũtikĩrĩ campaign nĩkĩ? kĩndũ kĩragera rami-inĩ ĩyo rĩ, ningĩ gũtirĩ ũndũ tũgũkorwo twĩkĩte. Nĩ rami na kahũa gakĩgere rami-inĩ ĩyo, gagĩthiĩ kũrĩ speciality market, gagĩũkaga na mbeca cia dola, nĩgetha arĩmi aitũ magĩikare wega. So nĩ maũndũ maingĩ makũbatara kũrorwo, na maingĩ nĩ mararorwo. Tũrendaga o thirikari ĩtĩkĩre rĩu kũnyita kahũa ũrĩa kagĩrĩire. Ĩrĩ gwĩtĩkĩra kũnyita kahũa ũrĩa kagĩrĩire, mawatho mahĩtũke, mbeca cirekererio. International Coffee Conference nĩ ĩroka Kenya next year, nayo tũkĩigue mabũrũri marĩa mangĩ, Colombia, rĩu nĩ tũracindana mũno na Ethiopia, tũigue mabũrũri marĩa mangĩ nao maratwarithia kahũa kao atĩa. Rero tũikĩrie tũcoka ii, nĩ tũkũkora nĩ tũkwanjia kũrora mawatho, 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 mawatho. Watho ũyũ ũrauga atĩa? Mũrĩmi ũyũ nĩoĩ watho kawe nĩ ahande o ũrĩa mũndũ ahandaga, toguo kwerwo kĩgwa hau nja, no ndoĩ watho, ndoĩ we oĩ gatuo atwara kũrĩa aratwara we nako nĩ maumanwo, ta ũrĩa wauga nĩ maumanwo. Na no tũgũcoka tũkorwo tũkĩaria na arĩmi angĩ aingĩ, tũigue nao mawoni mao. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie mũthenya ũmũthĩ, tũkĩaria ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa, na andũ aingĩ mũno maratwandĩkĩra. Tũkorwo tũkĩona mawoni manyu. Alice, nĩ ngũkinyĩria mheshimiwa ndũmĩrĩri ĩyo, auga nĩ metegire no Atĩ ona Tiga kĩoha nĩ gũkũyũ ũrĩa karĩ. Ũria mheshimiwa atĩrĩrĩ, ũhoro wa igata nĩ ũgũtethereria kana igata rĩraitwo nginya kĩeni, na kana nĩ kwarĩ na test, tondũ ndũngĩwakĩroka kaunti ũihũrie igata rĩothe. Tũbatiĩ kũria kaũndũ karĩa kangĩ harĩ na nĩ njũĩ nĩguo arĩmi hihi maiko tũgĩikĩria maigue ta tũramarĩrĩria rĩ, gwatuĩkĩte nĩ gũkũigwo mbeca aside atĩ kahũa gatigagwa kuma haha, kana nĩ rĩera rĩthũke maiko, kana nĩ atĩa, mũrĩmi akagũragĩrwo mbeca not less than wakonta ciringi 100. Yes, reserve price gũka tarĩ like a bank, acio nĩo moĩ, rather na hakuga atĩrĩ maiko atĩ mũrĩmi etererwo mĩaka ĩna nginya ũhoro wĩgiĩ mawatho ũrĩa ũngĩ. Nĩ ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa Europe, hena kahũa keho ga gatherũ. He tũtherũ twendete mũno kũrĩa kahũa ga gĩthaka. So researcher thĩinĩ wa university magathiĩ magatuĩria kĩoro gĩako, magathura those twĩtagwo atĩa tũ In fact, it's very expensive kahũa ka Gakombe kamwe ta gaka nĩ 5,000. Research nayo rĩ, tiga ĩyo ya kuma atĩ tũhũa tũhana rĩ, nĩ atĩ ona ũhoro wĩgiĩ market. Gatuikĩrie, gatuikĩrie, ngwĩciria nĩ therũ icio tũgũgĩtia. Nĩ therũ, twĩtie therũ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie, coke kahinda hatarĩ kũnene.